la. Hizi ni organikizio Nigeria. Unga avocado. Kana kula manyeni na avocado kama nini. Nakula kama box ya. Na sasa haya ameenda. Unaona iko rafia lele. Lele mito organic way. Ndokiona turuginya tutabito tunire mito na jiracha. Yes, na lele todo ni athiere. We kunyona. Gozi kuria nario githeri. Bye, twaririe. Bye. Your Fanikisha journey with Equity today. Musamani orunio thire mutwetagia bia na utire kindu turana gicenjia mutumega irio tatu teithie niki turi anogu ngombe ciako no irira nyivia na matumba itarakionana ki nguru ciako no kuenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithueta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile na standard ya iguru. Jumi wa kule uniogashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiu ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Iria itigaga mahiu maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Wawaru nedagwatha okore ohe magetha maingi murimi waiguire ku hindiria yothe ureka urimi ti kwariria waragiria mimera yaku ni kumihe indo iria ciagireire Zentagol nirigagiriria waru yaku kuhorwo ni heho na to waru nyanya gitunguru miji na kafisi na ingĩ nyingi. Zentagol nio dawa yaku njega ya urimi. Zentagol kuma kwa Agrichem Africa Limited, your partner in agriculture. To my direct from Bagna Pesa Link. Below 1K, free. Kibandas kichai na chapo, so moja free. Dawako pharmacy, so tattoo free. Kinyazi French feed, punch free. Ukivuka tao, saloza askari, 30K, 20 bob. School fees, 50K, 20 bob. Hardware, 200K, 20 bob. Gari kwa ya, 700K, bado 20 bob. To my direct, bila story more. Free up to 1K, 20 bob. Below 1 million, to my direct from Bagna Pesa Link. Feel at home. Mzae. Ugali na slap. Madhe, wekelee mzito. Jota, alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group. Muriega, nĩ Peter Gichuki, Chairman, Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta Top Care,
nitutigagirira ati migunda iria yothe turakwenderia ina ready title deed na nikio wagura kia na top care tugwikagira transfer na ihenya muno title deed igathoma ritwa riaku nawe utari na mbeca ciothe wariha deposit nitugwitikiragia wake icio ingi urihage wi gwaku twina mugunda turakwenderia Juja 695,000 Joska ka Guda Road ni 445,000 tucerera Roiro Town kana Rwai Plaza kana utuhurira thimo 0708 00009 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Ni mweri mirongo iri mweri wa gatano mwaka wa mwathani wa 2026 ni matanya makwa tere hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu nitagwo Michael Jago muthani jugani thayu hwaino muthi turateithania na Liz Wangari niwe mumemereke witu na njira ya cieko ni muthenya wa tinda ukiri na maundu maingi muno president wa kana Uhuru Kenyatta atinda kundu gwitwo Kiambu kuria akorirwo akiuria atongoria matige kuhurutira bara cia gukorwo cia kinduriri na akorwo akiuria a Kenya guikara na thayo tugo tukurehera icio na Kingi wa Werwa Nyambura ukorwo agitwira uria guikarite nyingi no muthenya wa gitinda atongoria matiganite magikomithia miario ya bara icio cia kinduriri na gukorwo magikomithia kindu gigwitwo hate speech nitukuhe icio uria gwatinda na nyingi kuria Muranga na turio hau nayo thirikari niugite ati onde kuongerera magoti ona hanini no thirikari ni racoka oho ekoria tigai kuhithirira aria matari ha magoti niguo tuhote gwikuria ithuothe maya nomo mamwe ma maundu maria twina muhwaini wa muthi katurore maria tukuhaririirie Inoro thaa 3. Hii ndio mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kuleta vurugu. Asongo! Na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tunafikiria kwamba hiyo mambo ilianza hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. Ate, ona kesa kwa nimuko ya heroe. President wa kana Uhuru Kenyatta kuria thirikari etige kuhurithania a Kenya. We must make a statement as wazee from Murang'a South South. Ya kusema tumekataa Wakikuyu kudhulumiwa. Hiyo ndio mmekoa.
mĩario ya Hassan Omar gũkĩrĩra rũrĩrĩ rũmwe gũtũngio mbũkĩrĩra Murang'a. Thirikari kuga ndĩkuongerera mũingĩ magoti mwaka-inĩ twerekeire wa kĩgĩna. Na mĩhang'o yo kũigũtharara matũra-inĩ mamwe mũingĩ ũgĩtetia thogora wa maguta. Oregini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkiunana njũng'wa na ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ kahinda gatarĩ kũnene o tũgĩkũririkania ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa kũruta mawoni maku ma finance bill ĩrĩa twĩtaga public participation. Angĩkorwo ndwĩkĩte ũguo ingĩra mĩtandao-inĩ ũkorwo nawe ũkĩheana mawoni maku. Tũkĩanjĩrĩria hwainĩ ũyũ President wa kana Uhuru Kenyatta erĩte President William Ruto atĩ aya gũkorwo arahurutĩra mwaki wa bara terĩa bũrũri wĩrĩga kuona mwaka-inĩ wa 2007 rĩrĩa aretĩkĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũkĩrĩrwo nĩ atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ na kĩama-inĩ gĩake kĩa UDA. Akĩarĩria ajumbe a kĩama gĩake kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kiambu, Uhuru ongereire atĩ mathĩna ma Akenya marehetwo nĩ magoti marĩa mararĩa gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa mĩcara ya Akenya, na nĩ ũhinga gũkorwo mũndũ akĩhingĩra ritho gĩtangĩko kĩa Akenya na njĩra ya kuorota rũrĩrĩ rũmwe. Mwandĩki wa mohoro wa wĩra wa Nyambura nĩ ũratũhingũrĩra Inooro thaa 3 na ũhoro ũcio makĩria. Nĩngoka hingie kĩranĩro nĩcio ciarĩ ciugo cia President wa kana Uhuru Kenyatta kũrĩ ajumbe a kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, na kĩranĩro nĩ ahingĩtie na njĩra ya kũhumbariri kĩgomano kĩrĩa gĩbatithĩtio ta kĩharo gĩa kũhe rũrĩrĩ rwagema mwerekera wa ũteti. Ũtige kwaria thimo, tũtinyitaga thimo tũrĩ anake aku, ũtwarĩrie ũhoro cararũkũ nĩguo tũkũigue no tuoneria kũrĩa tũgũthiĩ. Akĩrika ndereti-inĩ ya mbũkĩrĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio rũrĩrĩ rwa Ngema, Uhuru orotete President William Ruto akĩmwĩra atĩ kwaga kũrũnga mĩario ya atongoria thirikari-inĩ yake na kĩama-inĩ gĩake kĩa UDA ya gũkĩrĩra ndũrĩrĩ imwe nĩ kũhurutĩra mwaki wa bara. Na wana haya wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea, mambo ya kulete vita, mambo ya kugonganisha Wakenya. Na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Hiyo mambo sijui dynasty hustler imewaletea nini? Imewaletea nini? Imewaletea nini? Sasa mkuje muambiwe siasa ingine ya ukabila itawaletea nini isipokuwa shida? Uhuru anyitĩrĩire atĩ mathĩna ma bũrũri ũyũ nĩ moĩkaine na matirabatara kuorotithia rũrĩrĩ rũmwe, ĩndĩ nĩ atongoria no camba matacũkie makinya marĩa magĩrĩire kwaũra Akenya thogora wa mũtũrĩre. Watu wanapiga kelele kwa sababu wanasema, jameni, mimi ni mtu ambaye mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi 20,000. Hiyo 20,800 inaenda kwa petroli peke yake, kwa matatu kuenda na kurudi nyumbani. 12,000 inaenda kwa nyumba ambaye nimekodesha. Nimebaki na 2,000 ya kulisha watoto wangu na kuwapeleka shule. Hiyo ndio shida, ongelesha shida. Hapana ongea mambo ya kabila na ya nini. Na kama kazi imewashinda, kila mtu anaona kazi imewashinda. Isiwe ni kusingizia region moja ama kabila moja Kenya hii. Kila usiku mchana ni kulaumu watu. Na watu wakishindwa kazi wanaendea namna hiyo. Uhuru aririkanĩtie aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ atĩ mathĩna marĩa mamagũmĩire kahinda-inĩ gaka nĩmo endaga kũmathara kuma kũrĩ mo o tene. Tondũ mokire mũkĩreherwo maũndũ ho. Ndĩmwĩroreire ũguo ngĩgeria kũmwĩra, inyuĩ ĩno barabara mũrathiĩ
ĩno mwerekeirio nĩ andũ aya na nĩtũmoĩ no inyuĩ mũgacoka kũrĩra mũkĩnjĩra atĩrĩrĩ twarĩra nĩ ithuĩ tũkĩarĩrĩra nĩ itũĩ ũrĩa tũreka nĩtũraiguithania mũgĩtiga atongoria mbunge mũgĩthura andũ na wĩra wao kũu nĩ gũthiĩ gũkumia maũndũ ma mũndũ ũngĩ no ti kũmũrutĩra inyuĩ wĩra kana gũtetera maũndũ marĩa mamũkoniĩ nĩ mũrĩ maigua makĩaria nĩ mũrĩ maigua makĩaria maũndũ marĩa mamũhutagia nĩ mũiguaga makĩmarĩrĩria no rwĩmbo tondũ mũndũ nĩekĩrwo tũthendi mũhuko mwĩyũriei kana ũguo nĩguo mũgũcoka thurai atongoria ti ateti atĩrĩ ona mbeca tondũ nĩ mũkũreherwo rĩ rĩai na mũrĩe na mũrĩe na mũrĩe na mũrĩe tondũ nĩ cia nĩ mũranjigua ũrĩa ndĩramwĩra mwĩhoko wa ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na arũmĩrĩri akĩo nĩ atĩ ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa kĩama President Uhuru Kenyatta nĩ njiganu kwerũhia thing'a wa kĩama gĩkĩ na mũno makĩria kũgĩteithĩrĩria gũtambia mĩri to kaũntĩ-inĩ ya Kiambu ĩndĩ nĩ bũrũri handũ wa rũma. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie President William Ruto atigithie wĩra minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ kĩrĩa arauga nĩ magĩte wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ ũrĩa mehokeirwo. Gachagua arauga nĩ ũgwati kuona ũrĩa ũgitĩri wa President Ruto ũkoretwo ũkĩagararwo thengia wa gũkorwo kwĩna arangĩri, ũndũ ũrĩa arauga nĩ ũgwati harĩ ũgitĩri wa bũrũri mũno makĩria ũndũ o wothe ũngĩkorwo ũkĩhanĩkĩra President. Njenga wa Wambui ena riboti makĩria. Mathaa manini thutha wa kũmba aumĩte bũrũri wa Ngeretha, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩonekete kũrarakwo nĩ marĩa makoretwo makĩhanĩka bũrũri-inĩ kuma thiĩ kũrĩa ambĩte kũria President William Ruto atigithie wĩra minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen, akiuga gĩturwa kĩu nĩkĩmaremete wĩra amu nĩkĩo Akenya amwe makoretwo makĩhota gũtuĩkania agitĩri a President na makamũkinyĩra. Gachagua kiugo ũcio nĩ ũgwati kũrĩ President na bũrũri. William Ruto, you must know, although you are president, your security is a concern to the people of Kenya. Because it's important that you are properly guarded, you are safe and secure for the country to be politically stable. We don't want instability ahead of the elections. Oretie President Ruto otoria aratigithirie wĩra maabitha arĩa matheirwo wĩra wa kũmũhe ũgitĩri na kũmatwara honge-inĩ ingĩ rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri. Ona minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ndagatigwo thutha amarũmĩrĩre. You must do the right thing. You must fire Murkomen and get somebody who is level-headed, somebody who knows what he's doing. And we did agree with William Ruto at that time that he take him to the Ministry of Sports and Youth. And that's where he belongs. This ministry is too serious for such a childish minister. And we ask him, William Ruto, you have been unable to get anything right in this country. In the economy, you have failed. Education, you have failed. Health, you have failed. Investment, you have failed. You can't get anything right, including your own security as a person. That's the question we're asking. How can Murkomen guarantee the safety of the ordinary Kenyans if he cannot guarantee the security of his appointing authority? Ongereire atĩ ũgitĩri wa President ti ũndũ wa gũkuo na ũhũthũ, nĩ ũndũ ũngĩhotomia thayũ wa bũrũri wothe, akiuga ona angĩkorwo matiguanaga kĩharo-inĩ gĩa ũteti nĩ aramũbatara gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. I, Rigathĩ Gachagua, do not want instability in this country. We have no other country and we don't want instability. We want William Ruto to be safe. We want William Ruto to be alive and to be well. We want to have the opportunity
to humiliate him in the ballot. Oho, niokirire miario iria iriga kwario ni mwandiki munene wa kiama kia UDA Hassan Omar akiuga ndetĩkanĩtie na muhera wa Omar amwĩra arĩ ndũmĩrĩri ye nĩ arakinyagia. When you hear the drums of war by Hassan Omar, by Kipchumba Murkomen, by Amason Kingi against one community, Kenyans are worried that you are preparing the country for war. You must speak out and confirm to the people of Kenya that you shall follow the rule of law and constitutionalism. Kiama kia DCP githiete na mbere na guthingiriria aria me thirikari-ini matige kwaria miario ingirehe ngui ona makiria kugayukania bururi makiuga okiria marenda ni thayo. Ngiribotera Inooro TV kuma wabici nene cia DCP gitagwo Jenga Wabui. Mwaho wa abunge a kiama kia UDA kuma Kĩrĩma-inĩ magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Murang'a Betty Maina rĩu nĩ morĩtie kana nĩ marutĩte mũkana wa kwĩyeheria kiama-inĩ kia UDA angĩkorwo mwandĩki mũnene wa kiama kĩu Hassan Omar ndekwĩyeheria kumana na mĩario erĩga kwaria ya gũkuruhania rũrĩrĩ rumwe. Makĩaria marĩ mwena wa Makũyũ Murang'a marauga wona ikinya rĩaga gũtacũkio nĩ megũkorwo makĩricũkwo amu nĩ mĩario ĩngĩrehe bara na rumena bururi-inĩ toria Joseph Wachira aratarĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya cukuru wa arimũ wa Murang'a Teachers College mwena wa Makũyũ, mũcemanio-inĩ wa athuri a matũra, wathani hamwe na atongoria athure, nĩkuo mũmbunge Betty Maina arutĩte mũkana ũyũ. Sisi ni wajinga, tunapenda rais na uongozi wake. Ukimkutu tena uondoke kwa kiti cha SG, tuongozwe na SG ambaye anaheshimu kabila zote. Hiyo inawezekana. Tutatoka kwa hiyo chama, tuende kwa chama tutaheshimika. Hiyo maneno ulisema ya Wakikuyu. Tutachukua hizi leso, kofia na t-shirt tukulete kwa hiyo. Mbunge wa gũkũ Maragwa Mĩre Waithĩra wa Maua ũrĩa mena Betty magũthaganĩtie gĩikaro gĩkĩ gĩa kũrora ũruti wĩra wa thirikari matũra-inĩ na kũmatania ndũgũ, onake akĩruta mahĩtia mĩario ya mwandĩki mũkaru wa UDA Hassan Omar. Tumekataa Wakikuyu kudhulumiwa, kukua profile, ni kama sisi ni wezi. Kama mtu ako na shida na Mkikuyu, sheria iko. Chukua mwenye amekosea, aidha ni kwa mashamba au ni kwa magari, tunaenda statement kumwakwe president Ruto auge hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ athuria ya matũra mahinyĩrĩirie rĩtana rĩa gũthukĩrwo marĩhi oro mweri, ũndũ ũrĩa mũmbunge wa Maua arauga meta mbunge nĩ mahĩtũkirie na nĩ kĩgĩna gĩgũkorwo bajeti-inĩ yũkĩte. Ngiribotera Inooro TV kuma Makũyũ Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Minista wa Kĩgĩna John Mbadi nĩ orĩtie mũingĩ ũtige kũhithĩrĩra arĩa matarĩhaga igoti kũringana na watho ĩrĩ ta njĩra ya kũhotithia thirikari kũngania igoti makĩria handũ ha kwambatĩria igoti. Akĩaria kaunti-inĩ ya Nairobi, Mbadi augĩte watho wa Kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũgeretie kũnyihia magoti nĩguo mũingĩ ũtigwo na mbeca mũno makĩria mĩhuko-inĩ yao. Na ta ũrĩa Mũriũki wa Mũchoki aratarĩria, thirikari yugĩte ndĩgũkorwo ĩkĩongerera mũingĩ magoti mwaka-inĩ ũyũ wa Kĩgĩna. Rĩrĩ mũingĩ na ikundi itiganĩte irĩkĩtie kũheana mawoni igũrũ rĩa watho wa Kĩgĩna. Minista wa Kĩgĩna John Mbadi augĩte rita rĩrĩ thirikari irageria kuongerera gĩkabu kĩa arĩa marĩhaga igoti handũ ha kuongerera igoti arĩa makoretwo makĩrĩha. Arĩa mandĩkĩtwo mawĩra na gĩcunjĩ kĩnene nĩo makoretwo makĩrĩha magoti maingĩ ũkĩringithania na arĩa matandĩkĩtwo mawĩra ma ofici no nĩ marathũkũma. Thirikari rita rĩrĩ ĩkĩgeria kũmamenyithania na rũhonge rwa KRA. We are focusing and we've gone back to the basics of taxation.
The basics of taxation ensures equity, ensures fairness, and ensures simplicity. Therefore, the proposals in this bill are going to enhance simplicity to help us in tax administration. Fairness. Let everyone who is supposed to pay tax pay their fair share of tax and pay it fairly. Minister Mbadi ni ulitie muingi ugithiaga na mbere na gutigirira igoti riria rionganio ni riahuthika na njira njagiriru utigirire aria maroriro rihi wa igoti ni methanwo nao. Don't accept to pay tax and your neighbor is not paying tax and they have the capacity, they have the ability, and they are making income. That is the kind of fairness, that is the kind of equity that you need in an economy. Riu kiuria kinene ni uria thirikari ikuihuria ihoro ria ciringi trilioni 1.1 riria riri budget-ini ya mwaka twerekeire wa kigina itekuongerera magoti kana gukomba makiria. Hari uhoro wa watho wa kigina wa mwaka uyu Mbadi augite rita riri gutire magoti mekuongererwo agitianiria uhoro wa ati thimu ni irongererwo magoti. Augite handu hoguo magoti maria makoretwo makirihio onjoria a thimu mekunyitithanio na gutuika igoti rimwe riria mwonjoria aririhaga endia thimu ciake. We are saying we are replacing all that complicated system with a simple one where you bring the phone, there is no tax, there is no charges, there is no levy, but the time the phone is bought and is being activated is when you pay one single tax, that is excise duty at 25%. Ona kuhana uguo ahuthiria kandi cia bengi gutabania marihi nimekuongererwo igoti na gicunjĩ gia kibugu gaturumo kibugu imwe hari igana. Thutha wa mubango wa ungania wa maoni ma muingi gukinya muthia hari watho wa kigina wa mwaka uyu riu nderetio iguthie bunge-ini ya bururi kuria ikuhitukio kana gucenjio kuringana na maoni maria muingi urutite mbere yetwaritwo kuri president na gwikirwo kirore ituike watho. Ngiribotera Inoro TV jitago Muriuki wa Mucoki. Gatho nyingi muno Muriuki, reke tuikare na icio ciĩgiĩ budget kuria ngwatanĩro ya onjoria kĩũmbe bũrũri-inĩ KEPSA nĩ neanĩte mawoni mayo kũrĩ kamĩtĩ ya bunge ya kĩgĩna na mĩbango igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Hamwe na marĩa onjoria maratetia nĩ gũcenjacenjia kwa na kwambatĩria kwa magoti mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa marauga ũrathũkia rĩera rĩa biacara, na toria Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria no maroria igoti rĩa PAYE likorwo likigwithagwithio. Makiaria thutha wa kuneana mawoni mao megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka uyu, onjoria ngwatanĩro-inĩ ya onjoria kĩũmbe KEPSA hamwe na ngwatanĩro ya mabengi bũrũri-inĩ KBA maratetia kuongererwo ona gũcenjacenjio kwa magoti mahinda kwa mahinda, makiuga nĩ kũrathingithia rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. No twende mũno thirikari ĩtũthikĩrĩrie nietha tuhote kuhuthiria mwananchi maundu tondu maita maingi taxes iria ciongagĩrĩrwo ri ni cia kuongererwo kuri andu a manufacturing na bei yongererwo manufacturing bei ikoragwo irikagĩrĩria hari consumer mundu rathi kugura indo icio. Marauga gũtũtĩrĩrio kwa magoti indo-inĩ iria ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ ni kũracũngĩrĩria indo ici kũgĩa na thogora wa igũrũ, na ũguo gũtũma cihatĩrĩrio thoko-inĩ nĩ indo cia kuma na nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũmocia ũkũria wa iganda bũrũri-inĩ. Tugaga ũngĩrora product ithondekeirwo Kenya on the shelf ya supermarket almost 50% ikoragwo i tax. Koguo mundu angigacoka riu ekire the other expenses are incurred, that product igakorwo very expensive. Mamwe maria ngwatanĩro ya KEPSA irendekithia ni igoti rĩa PAYE kurengagwo na gĩcunjĩ kĩa 30 handũ-inĩ ha 35 harĩ igana nĩguo gũtigĩrĩra andĩkwo a mawĩra marĩ na kĩndũ mũhuko, kĩrĩa onjoria ya maugĩte nĩkĩo gĩgũteithia wonjoria wa bũrũri, na nyingĩ makiuga igoti rĩrĩ rĩa PAYE marengagwo o andũ a mĩcara ya 30,000 kwambatĩra, ikinya rĩrĩa maugĩte nĩ rĩgũcokia mĩhuko-inĩ ya andũ ciringi bilioni 28 na guthukira utonga wa bũrũri na makiria ma ciringi bilioni 200. Na andu magura indo ri niyo itumaga manufacturing ithie na mbere gukura, na manufacturing ingikura ri ni makuhota kwandika andu aingĩ wĩra, na mandika andu aingĩ wĩra ri government nayo ikona mbeca through taxes cia manufacturing na through PAYE.
KEPSA no iratetia gucenjio kwa magoti ma icunguruma cia ndege makiuga kwaya gucungiriria kwambatira gwa thogora wa gutuma mirigo na nja kuhuthira ndege nginya gicunji kia 20% undu uria ukuhatiriria honge nyingi na makiria thoguri ya mahua, mboga na matunda. Oho KEPSA ikiuga kungikinya thirikari ni ihotorete kwambatiria iganda guku bururi-ini ta iganda cia uthondeki wa dawa, no nginya yeherie magoti ma bagiti cia gwikirwo indo ona indo iria ihuthikaga guthondeka ingi iganda-ini. Yari na manufacturers ni maugaga haria tukinyite ri itizizia guthii guthondekera indo Egypt kana Uganda alafu gacirehe guku tondu gucirehe ci cheaper then korwo rathondekeire guku. Ngwataniro eno ikiuria bunge itikire guthurima mendekithia maya ma watho na gukuruhania mawoni maya ma nyiti itemi o undu umwe na ma muingi wa bururi. Ngwataniro ya onjoria kiumbe bururi-ini ikineana mawoni megie mendekithia ma watho mweru wa kigina kiria marongoreirie ni thirikari ndikae gute inya ikinyirite 8 makiuga ati honge nyingi cia economy ciaga kuhatiririo ni mamwe ma maria mendekithitio watho-ini uyu. Ngiribotera Inoro TV ndi muciini munene wa Nairobi, Getu Wangari Maria wa Muigana. Watinda kigagayo thiini wa taoni ngurani kurumirira haho ya mirurungano iria igutanyitwo ya gutetia thogora wa maguta kumwe ukui ugitharara na wonjoria kuhotoma kwa ihinda gukuborithi makihuthira hinya ki gukorwo makiharagania arurungani. Onjoria mariria arurungani gwika mirurungano yao ya thayu metwe kumaiya na guthukangia indo ciao. Thauri wa Mbogo ari no horo cio makiria. Wonjoria na ukui matura-ini ngurani bururi-ini wanjirie na kigagayo gia kiroko kumwe onjoria makiaga kuhingura biacara ciao na kungi sako imwe cia matatu ikiaga kuruta wira. Thiini wa kaunti ya Nyeri ukui-ini uthararire kwa ihinda na guoya wa onjoria kuhingura biacara guthama kwa ihinda. Moyo wa muthi no uratuma tutukanirwo tukarigwo kana ni ku support kana ni kwaga ku support tondu still maguta macio matiikorokire na matwikire magaikoroka mweri 14 atenio magaikoroka na ciringi 10. Twarie anduthi o taria nguthiurukite taoni guku ngimeraga matikaigue guoya kuruta wira tondu haria tukinyite tungikituika ati tuguthi na mbere na migomo eno na twaigua taoni ringi no guthi na mbere wa mbere taoni itu tuguthukia secondary kiria kinyi turi na kio kana ko ke mundu okuri mundu kurara atarite kuri mundu kuri family muthi cingi nginya imwe ciana cingikua ni ngaragu. Onjoria ni marutite ritana kuri aruna ao ukahingura biacara muthe wa rucio makiuga makoretwo magitara hathara riria kwagia na mirurungano. Ana biashara wenzetu aria angi oria hothe maruma ni wega tuge no ndwa kumira guka mwiri-ini maitu tondu hirira mundu aikara nyumba waga guka thiini wa wira-ini waku wahe nafasi mundu uria wina meciria moru makwenda kuiya na kubunja wira waku. Turera andu aitu maumire turute biashara na ngoria horia biashara ati matige guikara micii hindi ria biashara ingi ihinguritwo tondu ria mwahinga biashara ni muonania inyuĩ ni mwanyitanira na mugomo. Hamwe na uguo makiuga ni uhoro wake hakuna no kaunti ya Nyeri iri na mutugo uyu wa agikuyu guthukangia indo cia aruna ao guku na kuo kaunti ingi igithi na mbere na wonjoria ota mutugo. Koguo ni kugite na hathara ya milioni nyingi muno ni undu matukani mabunje infrastructures igathuka thukio na andu amwe kinya magakorwo mawira-ini mao thiini makiruta biashara. Mundu wothe wi hauja ringi ara take advantage ya maandamano maria tureka thiini wa tauni ino itu ya Nyeri kana mareko thiini wa tauni itu ya Nyeri agiuka ni oke kimenya wega mundu ati turenda mundu unarmed mundu uroka atekwenda kuiya kindu kia mundu tondu uguo noguo kwagirire. Oho makiuria thirikari guthi na mbere na kumahe ugitiri muthenya wa rucio kuona arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic matanyitwo gutabania mirurungano thutha thukuru cio kuhingwo kwa ihinda ritoekaine gatano ga kiumia kihituku. Ni tukuria thirikari ithie na mbere na kugitira indo cia uria biashara kugitira muturire wa andu a biashara tondu economy na andu aria mokaga kuigithia kana investors matingiuka kundu kwina fujo na wakeri turia andu aitu kuri mwari umwe waririe akiuga ati oro ugitiri wa bagiriria nani koguo ni tukuria andu aitu mateithiririo hamwe ni thirikari nene na thirikari nini metikire onao kumira netha. Hindi ya nditimurano ya maabitha a borithi na nyanake iria ikugeragia kuingira tauni ya Nyeri mundu umwe ni arerikana kuhurwo rithathi na gukua.
Onakuo kaunti-inĩ ya Embu mĩhang'o ya ũkui nĩ thararĩte mũthenya mũgima, matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ makĩeheria ngari bara nĩ guoya wa gũtharĩkĩrwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno, arũrũngani magĩakia mĩaki barabara-inĩ itiganĩte. Kile kitu naomba na nafurahia ni kwamba hakuna kitu mali ya mtu imeharibiwa, na watu wote ninawaomba tuendelee hivyo, usiguze kitu cha mwenyewe si amebadilisha mafuta, so tuendelee hivyo then na kila mtu na tukifanya hivyo ndio mgomo itakuwa inama. Aikari arĩa marĩti na ceceni Inooro TV magĩũkĩrĩra na njĩra nene arũrũngani arĩa maranyugutĩra ngari mahiga na arĩa angĩ makagagia mũingĩ na njĩra ya kũmaiya. Ngĩribotera Inooro TV Njeta Theuri wa Mbogo. Ngatho nyingĩ mũno Theuri wa Mbogo. Ahũri biacara magĩthiĩ na mbere na kuga rekei kũgĩe na mĩrũrũngano ya thayũ ĩtarĩ ya gũthũkangia indo na ĩtarĩ ya kũiya. Nĩ ũhoro wĩkĩha mũno mũno ũtuĩka atĩ thĩinĩ wa mũrũrũngano wa ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũmwe ũrathirwo na akorwo agĩkua. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno na tukauga pole kuri family yake. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa ithatũ tũikĩrie coke kaida atarĩ kũnene. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa itugĩ tũraranĩria na Mĩrĩmu Igai ũrĩa ũteithagia arwaru na akũrũ magumu Nyandarua. He nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Chagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant Deca roofing tiles. Hũra 0709 368 000. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Thengio nĩ gũka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ. Nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo? Ona no tũgũre rori ya mũthanga. Profit rate tũtingĩaka shopping mall. Atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno. Rĩu no kũrĩa. Hei kwania mao nĩ mũtu ũrĩkũ? Mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici. Mwenda njerũ agote kabagara nĩ kare. Horerai muhe ndagĩka igĩrĩ. Tũrĩcaga kabagara. Mũtu wa ngima na wa cabaci. We, sitakũmenya ciakwa. Raha Premium Kabagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukoniye we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwaku mucii kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micii iragwo ni gikuru ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku mauwe giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano naguo ni ihinda rikuranĩire wega ria kurora maria mari thiini wa mithako aria cia karate tumenya ararĩrĩria uhoro wa muthako uriku tutikone taekwondo thiini wa karate ria araria na tutikone judo thiini wa muthako Inooro rucini o muthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rucini.
Origi ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithui hindi o yothe kwagia na mundu ubataire uteithio na ndari na uhoti kana andu a kumuhonokia kuma itura ria Mutonyora magumu na matura maria marigiceirie mirimu igai niwe andu aingi matengagirira makienda amatongorie gwetha uteithio. Miri akoretwo agiteithiriria kuria kurwira kana kurwira ihoto cia ciana kuhonokia andu akuru na gutwara andu thibitari kwa ihinda. Wira uria arauga arutaga ni undu wa ngoro ya tha na kwirutira. Ino ni tabarira ya ituge tukireherwo ni Gathoni wa Jehia. Tucereire mirimu igai gwake mucii mwena wa Mutonyora magumu kaunti-ini ya Nyandarua, mucii uria arauga tiga we na family yake ukoretwo uri mwigitio kuri ciana nyingi na andu angi aria marabatara uteithio. Kuma ciana, arwaru na andu akuru gutire matagereire moko-ini make, amwe akimateithia kugerera uteithio wake we mwene na haria aremererwo agakaira andu a wendi mwega. Taruga Thoni ona wi muira woka guku wakora mwana urarehirwo hwaini UCS guku rege kwina andu akuru guku thini wa itura ritu angi rege matiri andu rege marahota kumateithia matiri na hinya ngagietha andu guo tukahota kumateithiriria kumahe irio kiria mangiota wakora andu angi ni twa rescue kuma guku tukamatwara ogoni micii andu akuru rege nona rege aria mukiuma nao ni mathi ni magutiganiri nona thabari ugukorwo ugitindika wi wika ucio niguo ndu wa mbere namba 2 kuri andu aya akuru mundu rege ndari na family ciao ni gukokire guku handu tukimumenya rege handu ni akomboraga ugakora ni akura ndarahota gukombora tugakorwo tukimuteithia gukombora handu hau. Wira wake wanateithiriria kuhonokia andu mari hatikaini na ona angikorwo ari mwene ateithagiririo ni andu angi murigo uria munene ukoragwo ciande-ini ciake. Undu uria ndeka heana example na kamwana ndirakoretwo ngiteithia 2 years gaguku gwitu magumu karakoretwo karwarire nyumba na ria ndatumirwo kuo ni chief thi tugakarore tuikora ni mwana urwarite muno ginya akakinya handu akaparalyze mwiri kuma ha gucoka na guku thi na riria twakimobilize damobilize andu last year mweri wena MCA wa guku gwitu ni mahotire gwetha ambulance tukimutwara JM akinina mieri 2 ningi makimucokia muci niguo ru twekoria ningi ni ambia gubutha maguru na mwiri wothe kuma ha gucoka na guku no gakora mwana ucio ari mutiganirie muno tondu nginya thini wa family gutire mundu ramucufurikira ningi tukimuoya ngimutwara Kijabi na kuorerea nginya mamu wathimirwo akurirwe na thina wa meciria nikyo ahingagira mwana nyumba ndarahe mwana dawa mwana ndaraheo irio na finally mwisho mwaka uyu mweri wa 2 niguo ningi twathire kumurora hena atumia angi manjirite tukamuone na twathire tugigita andu hau thoko ni mamenyire twoka kuona macaria riria twamurutire nyumba tugikora ari muru muno na niguo andu rumakioire andu community niguo yoire ikinya ria guthi kuhinga bara nigetha turore kana mwana uyu ni ekota guteithika agitwarwo thibitari na ni twakimutwarire thibitari na hindi yo mieri yo 2 na nuthu no andu 3 tu twakoretwo tukirutira guthi kurora mwana ucio uguo andu aya angi othe ginya andu a family kaundu kau ni karakoretwo gakihutia muno oginya finally mwana ucio ni aragikuire. Kwa ihinda riri miri akoretwo kirathi agithie na mbere na guthoma ciĩgiĩ ihoto cia ciana githomo kiria arauga ni gia bata tondu ciana nyingi ni cikoretwo ikihinyiririka cire moko-ini maria magiriirwo ni gucirumbuia. Guku gwitu urona ni 40/80 uguo andu aingi ni aguthi gwetha mawira kundu kungi na nja na ria mundu aricoka ringi agakora mwana wake ni unuhirwo ringi ni adivairirwo mwana ni ekirwo maundu matari mega ni oirwo ringi ni andu makamutwara kundu kungi muno guku gwitu mathina macio ni mumeku nie Gathoni no njugire ni Ngai undeithagia na ngithoma maandiko thini wa Galatia 6 mweri wa 9 niwe turite inyumiriirie muno ati ndikana noge ni gwika wega thiaga rudamba ndaingira ku kiugo kiu gigoka ona ngoro kwihange wonete kaundu ta kau no gateithia no gakorwo ndungi werwo tari mwega undu ucio kanjikira hinya muno
Uyu ti wirutiri ukoragwo na andu aingi, no Mary arauga he bata andu kwirutira gutungatira aria angi kana kunyitanira kuhura njeki tabarira cia aria mehothete kuruta wira uyu. Thiini wa wira uyu ndutaga ri gathoni hatire handu nie nyonaga kindu ni kindu kiria ni Ngai aheaga giakwa na gia ciana ciakwa na ringi ugakora mundu wa wendi mwega taru he andu ringi matwiraga ni nguhea kurungu ni ngumahe thiguku andu ta 300 taru he mundu tuteithagi thiguku yothe agatuhera kuru irio thiguku nene muno mundu ta ucio no hatire ndona kana organization ituheaga ithwe kindu ningienda kuhoya andu aitu angikora he mundu witura ni murwaru akoragwo na mathina tugatiga kumuhitukani to taru ni urona riu ni ngiuma guku thikundu ringi kuraihu athi guteithia mundu itura riu rina andu no wega kwiyuria atiriri ta mundu na mukristiano we ungikorwo kira Ngai ni umurutire wira atia na maandiko ma Ngai marakiuga thini wa Mathayo ndokire gwaku ndi muhotu ndwaheire gia kuria giuka ndi njaga ndwaheire nguo giuka itari gia kwihumba ndwaheire uguo ningienda kuria andu aitu tugie na ngoro tu ya wendo o mundu haria ari gutungatanagira mundu no uri ungi. Tabarira-ini ya itugetu gitambura mirimu igai njitagwo Gathoni wa Njihia. Tugithii na mbere President William Ruto ni ainekereire icera riake ria thiko 5 gicua-ini kuria aruguritie tabarira ngurani hamwe nacio ari uruguria wa ceceni ya utambia wa thitima ya ciringi bilioni 3 mwena wa Mariakani hamwe na tabarira ya nyumba cia raithi mwena wa Makupa Mvita. President eranĩire thirikari yake ni ikunina gitango kia migunda mwena ucio na ati thirikari ni igukinyaniria tabarira cia uthii wa nambere bururi-ini. Ndeto iria ikiritwo mukonde ni munini wake Kithure Kindiki ari kaunti-ini ya Kisii. Mwandiki witu William Wainaina niwe wina uhoro ucio makiria. Akinekereria icera riake gicua-ini kaunti-ini cia Mombasa, Kilifi, Tana River, Lamu na Kwale, President atigeire aikari ciiraniro mama hamwe nacio ari kurugurio gwa tabarira ngurani iria ni hamwe na uruguria wa tabarira ya utambia wa thitima ya ciringi bilioni 3 mwena wa Mariakani hamwe na kwirira muingi ati tabarira ya demu ya Mwache ni kuinikirira maji hapa kwenu. Hii maji yote hii nimeambia wanajeshi, nimesikia, nimewaambia wanajeshi tutumie wanajeshi wakuje walete hiyo maji ndani ya miezi 4. Nataka mkunywe maji hapa. President augete thirikari nereketie kuheana title deeds 380 imwe kuri muingi wa gicigo giki na ningi kwiranira ni kuheana ingi 200 ihinda-ini ria thikũ 90 ciukite. Hii uskwota ndio imechangia umaskini pwani hii, na kama tutatoa umaskini pwani hii lazima tumalizane na uskwota. Ni kweli ama si kweli? Maya makihanika nake munini wa President Kithure Kindiki athiete na mbere na gukirira aria maratetia thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ni itiganeirie a Kenya na kwambatiria thogora wa muturire, akiuga thirikari ni irutire kurutira a Kenya wira na ndikugwa. Barabara za lami tunajenga, stima inaendelea, mashule kama haya tunajenga. Hiyo ni kazi si kazi? Ni kazi si kazi? Akiaria ari kaunti-ini ya Kisii, Kindiki aroria a Kenya gukaigirira thirikari ratiri-ini na guthima wira uria imaruteire matanatua matua githurano-ini giukite. Sisi zote tutatetewa na kazi yetu na hatuna shaka kazi itaongea. Niseme nisiseme? Ni leo si leo jameni? Ama mlikuwa mnataka nikuja niongee nini hapa tena? Geri Fotera, Inoro TV, Jetagwo William Wainaina. Na tugicokereria atwarithia nduthi cia Kiambu gutugwo kumana na umundo wao. He nyumba yaku finishing ya gikiro kia iguru na Heritage Mabati Mills. Chagura kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia shuma na elegant deca roofing tiles. Hora 0709 368 000.
tugithie na mbere atwarithia a bodaboda wodi-inĩ ya Cianda Kiambaa ni magunikite na kuheo gicunjĩ kia mugunda kuma kuri mundu wa wendi mwega uria uracokia ngatho ni wega uria ekirwo ni mundu wa nduthi wa sako ino. Title deed ya mugunda uyu ikinyeirwo na kanitha-inĩ wa PCA unyitanĩri-inĩ wa Bloomhill, kuona muhunjia wa kanitha uyu akoretwo akinyitirira atwarithia a nduthi na kumatara mubango-inĩ wa kwarahura na gukuria atwarithia a nduthi kibiashara. Nigekeno na ndohio kanitha-inĩ wa PCA Bloomhill itũra-inĩ rĩa Kawaida Kiambaa hĩndĩ ya igongona rĩa gutuga atwarithia a bodaboda wodi-inĩ ya Cianda na title deed ya mugunda kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega ũrĩa aracokia ngatho nĩ ũndũ wa wega wekirwo nĩ ũmwe wa atwarithia a nduthi. Kwenda ithuĩ mũteti ũrĩa gũka nĩ atũhe mũbano, toguo mahe mũbano nĩ kanitha matuhengere handu tuhote gwikuria, tuhote gwikũrĩithia, tuhote kuigithia kurima gwaka manyũmba nigetha tondu ona ithuĩ twina rũcio rwitũ. Nĩ monererio nĩ kanitha ũrĩa mangĩkorwo magĩtwĩkĩra twita wana boda boda, matigoke matuhũthĩre na njohi, matigoke matuhũthĩre na ũhoro wa ndawa, matigoke matuhũrithanie na ũhoro wa maũndũ marĩa mekuma siasa, no mangĩũka matuonie njĩra ya kuinvest nĩ tũgũcokia ngatho mũno. Title deed ino ineanĩtwo nĩ mũhunjia wa kanitha ino kuona makoretwo makinyitirira na kuhura njeki atwarithia a nduthi gũkũ makimatara kĩwonjoria. Wakorwo ri mutongoria huthira undu uri ungiteithia andu aya rucio na riu mena riu ni magia na roho wa uigithia na niguo turenda magia na roho wa uigithia nigetha rucio mundu onake akagĩa kindu giake na ugage mbegu ino yaimire kanitha, mbegu ino ni yaimire kanitha-inĩ na nikio tutekwenda kuhuthia uhoro uyu na tugarure rugano ruru rwa goons. Atwarithia aya a nduthi nĩ mamũkĩrĩte gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda makiuga nĩ tabarĩra ĩkũmahingũrĩra mũrango wa kũigithia na ndirisha cia gũtũma mathereme hamwe. Nĩtũthiĩte na atongoria mwe na nĩ mũgũnda wĩkamba-inĩ handũ haretwo matu na mũgũnda ũyũ nĩ ũgũcenjia mĩtũrĩre ya bodaboda na njĩra nene. Mahinda maya kwanja mahinda maya twerekeire ũteti-inĩ, ũteti mũcio nĩ tũrona andũ a bodaboda makĩhũthĩrwo ta goons, no rĩrĩa ithuĩ marĩa ahũthĩrwo tũrĩkorwo twĩ mũgũnda-inĩ witũ tũkĩgeria kũmenya nĩ atĩa tũkũ-invest mũgũnda ũcio wĩ handũ hega, no tũrere mbũri, no twake nyũmba tũkomborithie. Ahũri biacara aya na atwarithia a nduthi makoretwo makĩmũrĩkwo nĩ gũtabania maũndũ ma uni wa watho na kũringana na ũyũ ũmwe ararĩ hau wega na wega atambũrĩte atwarithia aya a nduthi nĩ mĩtugo mĩega na wĩhokeku wao wĩra-inĩ wa ũtungata wa mũingĩ. Tohoro wa guka gutuhe mbia cia guka gutunyarira kana gutwara njohi-inĩ nĩ mokage na matitles ta maya magatuhe twikurie niguo tuhote gukuria ona family citũ to tũrĩ aciario na ithuĩ. Mũndũ ũyũ wa wendi mwega augĩte ndarenda gũtambũrwo kana kũmenyeka kuona onake ũrĩa wamũteithirie ekire ũguo na wendo na matiamenyanire na ndamenyire wega wao nĩ wahutia ngoro yake. Riu reke tuthondeke investors, tweherie goons tuthondeke investors. Rina rĩakwa nĩ atĩ andũ othe matĩo na wĩra wa mũndũ wothe ũtĩo na bũrũri ũkũrie economy nigetha economy yakũra wĩra wothe bũrũri-inĩ warũgama. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Cianda Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na iharo-inĩ timu ya Gor Mahia gũtambũrwo ta njorua cia ligi ya KPL kĩmera gĩkĩ. Nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Chagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant Deca roofing tiles. Hũra 0709 368 000.
Gatuthie ciĩgiĩ biacara kuria umuthi thiini wa wonjoria turaraniria na Paul Kamau uria uturaga miharati ya kuhera nguku irio oro hamwe na minyonyi ya tucau wira uria wandikite andu atano aria mateithanagiriria nake. Acamanitie na Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge na Ng'ang'a ni ahundukite na riboti ino. Indo nyingĩ iria cihuthikaga urimi-ini wa nguku ciumaga mabũrũri-inĩ ma nanja. Ĩndĩ rĩu athundũri oro ũndũ ũmwe na aigithia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mambĩtie gũcithondeka. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ mwena wa Ngũriba nĩ mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu gũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũthondeki wa indo cia ũrĩmi wa ngũkũ. Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, karibu sana. I think back then rĩrĩa twarĩ na thirikari yokire na policy yetagwo Vision 2030 nĩho ndendire kũmenya thirikari nĩ maũndũ marĩkũ ĩra support na ndathoma Vision 2030 nĩ ndonire ũhoro wa thirikari ũhoro-inĩ wa ũkũria wa ũrĩmi na ngĩgeria kũrora naniĩ vision-inĩ ĩyo ya 2030 na niĩ ngakorwo ha hĩndĩ ĩyo nĩguo ndanjĩrĩirie wonjoria wa indo cia ũrĩmi. Tũgũthiĩ harĩa harathondekerwo indo nĩgetha naho ũndarĩrie mũtaratara wa gũthondeka indo ici ciothe rĩ wambagia ha, ũthiaga atĩa, ũgathiĩ atĩa, ndĩrona anake me harĩa ndiũĩ nĩkĩ mareka acio nao mothe nĩ ũrĩtũtarĩria process yambagĩrĩria gwĩciria no nyambe ngũtware haha nyambe nguonie raw material iria tũrahũthĩra tondũ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa ũthondeki witũ. Rĩu ũngĩrora haha rĩ tũbũrũgũ tũtũ rĩ ĩno nĩyo material ĩno nĩyo tũgwĩkĩra harĩa macini-inĩ nĩ gũkuonia ũrĩa gũthiĩ nginya ĩrĩthiĩ ĩgerere cuma-inĩ ĩho ĩtagwo mold na mold nĩyo cuma ĩrĩa ĩheaga kĩrĩa ũrathondeka the form kana mũhana. Rĩu material hana ũguo rĩ ũyũ naguo nĩ rangi nĩũndũ wa gũthakaria tũgakorwo twĩna marangi tofauti tofauti. Rĩu ĩyo nĩyo material ĩrĩa tũhũthagĩra. Tũgĩthiaga harĩa rĩ economy ya bũrũri rĩ nĩ njega ĩna njikarĩro njega ya kũhũra biacara o tũgĩthiaga. Nĩ njuge kũringana hihi na harĩa mũndũ arĩ rĩ niĩ no njuge mwena wa ũrĩmi rĩ twĩna njikarĩro njega na moritũ marĩa mekuo rĩ nĩ moritũ marĩa manakorwo mekuo no twoka kũrora ũhoro wa wonjoria wa indo cia ũrĩmi gũtirĩ hĩndĩ niĩ nawe tũtarĩaga nake mũrĩmi gũtirĩ hĩndĩ ahurũkaga nĩgetha hakikice kĩrĩa tũkũrĩa nĩ kĩega na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũrĩhurũka no kinyagia tũmũtwarĩre indo iria ikũmũteithia nĩgetha ahote kũbanga ũrĩmi wake ũndũ ekũgĩa nake na baida. Koguo twĩ njĩra-inĩ njega. Tũcoke rĩu haha gũthondeka. Macini ĩno nĩ nene no haha twĩna itangi rĩrĩa twambagĩrĩra narĩo tuoka haha itangi-inĩ rĩrĩ tũgekĩra material iria citũ tuma nacio haha tũgaitukania na rĩu nĩ ũgũkĩona ĩno rĩu nĩ tũtukanĩtie na tũgekĩra rangi ũcio mũtune tondũ kĩndũ kĩrĩa tũrathondeka nĩ kĩndũ gĩtune. Rĩu twoima haha macini ĩno ĩtagwo mixer nĩ ya gũtukania ĩgatukania material icio tũgacoka tũkaruta material ĩyo haha twekĩra mũberethi ũyũ haha thĩiniĩ rĩ ũkonga material ĩyo ũgatwara harĩa kũringana na ũrĩa macini ĩrabatara kũhũthĩra material. Material ĩyo yaingĩra haha macini-inĩ ĩno rĩ ĩno tũmĩtaga chamber ya heating ĩno nĩyo part ya mbere. Material ĩyo gũikũrũka haha yũke haha ĩkore haha hena heaters cia thitima iria igũtũgĩkia plastic ĩno ĩkorwo ĩ kĩndũ gĩtweku tũrahũthĩra kĩndũ degrees 200 gũthiĩ 250 hau so nĩ kĩndũ molten kĩoima haha rĩ gĩkaingĩra haha thĩiniĩ wa macini ĩno rĩ hena kĩndũ twĩtaga mold na mold gwĩciria ũngĩcũthĩrĩria haha nĩ ũkuona nĩ hekũhingũka hahingũka rĩ kĩrĩa tũrathondeka nĩ gĩgũcoka kiume. Rĩu haha he mold ĩno rĩ nĩho tũcenjagĩria kĩrĩa kĩrathondekwo. Ta rĩu thaa ici rĩ twĩkĩrĩte mold ũyũ ĩno nĩ feeder ĩrĩa andũ tũhe mũrĩmi wĩna tũcui ĩno nĩyo arĩhera irio aiga haha rĩ nao hagakorwo rĩu hena mũndũ ũrĩa ũroka agaciĩka boundary agacitara
na agagiciga uria ikuharirio kuingira thoko uhoro wigie wanjĩrĩria wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ na thirikari nĩ ĩragweta economy nĩ ĩrakorire na 4.6% mwaka ũcio ũrathirire wa 2025 inyuĩ ta onjoria mwĩ ground-rĩ nĩ mũrabirire kaũndũ kau? Thirikari ikiuga atĩ economy nĩ ĩkũrĩte-rĩ mena maũndũ maingĩ mũno marĩa marora na no njuge hihi ona ithuĩ nĩ tũrona nĩ gũkũrĩte ũtharugithĩria kwĩra ndambĩrĩirie na kamacini kamwe no rĩu nĩ ndĩrahota gũthiĩ ngona nĩ ngũhota kũrehe macini ĩngĩ nĩ tondũ demand ya indo ici-rĩ ĩkĩrĩ o kuona no ĩrakũra na no njuge hihi mbeca ti nyingĩ ũrĩa mũndũ angĩkorwo agĩci no ningĩ mũndũ wĩkuo-rĩ ndarĩaga o kanyamũ arĩ thũkũma. Alright, thank you muno Mr. Kamau. Thank you sana muno. Tatho moro kaundu. We mũrĩmi wa ngũkũ nona ũrĩa gaturaci kau gakorwo gagĩthondekwo maũndũ macio mothe nguciano wake mathomba magũkũ mwena wa Ngũriba nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Thika Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge na ngwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩenda gũtonga thondeka kana ũthurĩre kanyamũ nĩ ngatho. Asante sana. Rĩu tuingire iharo-inĩ kũrĩa kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩkĩo njorua ya gĩkombe kĩa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ KPL thutha wa AFC Leopards ĩrĩa ĩramĩcokete gũte ngucanio ya ira na bao 2-1 kũrĩa kĩrabu kĩa APS Bomet kĩharo-inĩ gĩa Kericho Green. APS Bomet ĩragĩire bao 2 cia naihenya kuma kũrĩ Philip Wasai ũrĩa ũrakorirwo akĩinainia neti cia Leopards ndagĩka-inĩ ya 60 na ithatũ gũkũ Ingwe ĩkĩgĩa bao ya kwĩhura maithori thutha wa mũrangĩri wa APS Bomet Daniel Odhiambo kwĩvunga ndagĩka-inĩ ya 87. Rĩu thutha wa maumĩrĩra maya atongoria a Gor Mahia megũtũngwo kana magũkorwo magĩtugwo njorua cia kĩmera gĩkĩ kuona mena point 68, point 4 mbere ya Leopards arĩa matigarĩtie ngucanio ĩmwe ya kĩmera gĩkĩ gũkũ Kogalo ĩtigĩtie ngucanio 2. Amemtoka uzuri kabisa. Na hau no tũgũkinyĩria mohoro gwa kahinda gaka no tũtirĩkĩtie nĩ ngũkorwo ngĩcokereria ndagĩtarĩ Stephen Gachie nĩ akoretwo agĩkinya nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ finance bill o rĩngĩ ngakũririkania ũmũthĩ nĩguo uma mũthenya wa mũico wa gũkorwo mũndũ akĩheana mawoni make. Nĩkĩ tũgũkorwo tũkĩona thĩinĩ wa finance bill ya mwaka ũyũ ona thirikari yugĩte ndĩkuongerera magoti. Cemania kahinda gatarĩ kũnene. Mwiroreri gũkũ nĩ kwa Fahari Homes na twĩna tata wa Ndusura kaĩ wĩ gũkũ Bakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Bakabrinyo kaire tugathaka ndũtige gũtindo haha ũkĩnogithia tũtithie ũnyonie buroti icio itigarĩte na niona nyonjigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra ĩni gũtirĩ mũndũ tarenda gwaka gũkũ Juja Farm tarora ũyũ na ũyũ nĩ maneiba nangĩ no maroka na rĩu we nĩ wocereirwo gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja Stage mathukuru maĩ thitima na mathibitarĩ cie gũkũ na thogora nĩ kuma 499 nayo site visit woka ũkoria ciũria ũgacokerio kĩonaga tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Makis Naivas Building 3rd floor office number T7. Kwegera gũtirĩ na mũrata ta Jesu ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *277#. Muriega nĩ Peter Gichuki chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready
title deed na nikio wagura kia na top care tugwikagira transfer na ihenya muno title deed igathoma ritwa riaku nawe utari na mbeca ciothe wariha deposit nitugwitikiragia wake icio ingi urihage wi gwaku twina mugunda turakwenderia Juja 695,000 Joska ka Guda Road ni 445,000 tucerera Roiro Town kana Rwai Plaza kana utuhurira thimu 0708 00009 Top Care ni mucii waku mwehokeku wa uigithia. Atumia aigera maremetwo ni gutherema ri we mwene akagĩa na guoya wake we mwene agaikaraga na tũbeca wake ki hau agatũtaraga o hindi nigetha mundu akomberwo ngombori abataraga cia cigana atia na abataraga kuriha na ihinda rigana atia. Mutumia ri aranyitwo ni bengi ya Equity o uria atari tuge biashara yaku ni nini ukwanjiririo kuringana na uhoti waku. Every time I got into trouble as a child, I'd get yelled at. Wajiko, Kuja. I wasn't much of a player, but in high school, they called me Zidane. At the age of 9, I beat my big brother at chess. And that's how Kamoni became Kamonski. In Form 1, I got the name Small Time, but that did not stop me. My teachers, they saw a leader in me and nicknamed me Jara after Jaramogi. After becoming a proud dad of 3 girls, people started calling me Baba Girls. Kuna time nilikuwa na uyoyo mob. Manze mpaka nikaitwa mayoyo. To people backstage, I'm just Mzae. Wanafikiri sijui. Back home, I'm still Madenge everywhere I go. In my neighborhood, I'm just Shikona, the girl next door. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. But you might know me better as Nameless. But to the world, I'm Shix Kapienga. I'm your host, Churchill. Great has many names, and for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Origini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa umuthi Daktari Stephen Gachie, karibu sana. Yes, good evening. Tutirigite kunanira njong'wa haha especially hwainĩ tuonanaga muthenya. Yes, ni umuthi niguo muthenya uma muthenya wa muico wa gukorwo andu magitwara mawoni mao megie finance bill na maundu megie budget. Thirikari irauga tutigukorwo tukiongerera magoti. Andu aria nyonire mathiete kuu ni Kepsa nao makorwo makiuga ni turenda munyihanyihie uhoro wa gukorwo ati o hindi ni murongerera magoti. Umuthi mukongerera rucio mukongerera uhoro ni urakorwo ugituma investors kana aigithia thiini wa bururi uyu mage confidence na bururi witu. Nyingi mako makiuga muno nginyagia thirikari ikorwo ikireduce pay. Ndi ni maundu mariko tukiona thiini wa uhoro uyu wothe. Very well. Ndukirege yambe gigeithie eroreri Ainoro TV okore gutho mari ya diaspora gwitu Nyeri gwitu sub county ya Mukuru-ini kurega kindu itura ria Gathenji na matura maturigiciirie. Ria thirikari irauga ndikuongera magoti ri ni maheni. Why do I say so? Todo finance bill, I mean act ciothe ri ikoragwo igikarana ile twita perpetuity. Koguo finance act ya 2023 iri oho. Aha. Ko magoti maria mogereirwo na kuthutha ri matiroka gutherio. Mari oho. Ni finance bill 2026. Na kaigi wonaga ikiuga irenda kwamed. Ogero language yothe ya finance bill yugaga it is seeking to amend. The way as kwamed finance act area iho. Totikina leo tutikio 2025. Koguo thirikari magoti ni ongereire tene. Number 2,
hari maundu very salient andu a Kenya matararora na niguo mathii na ihenya wa mbere ni kuga atiriri finance bill 2026 nira propose co integrate digital data ya payments. Ni kuga ko ni urihagwo ni hura biashara na M-Pesa kaundu gothe ka kule witu gakiru endagia mburi wendagia bao wendagia mboga kule kwanyu mwemuto finance bill nirenda kuhe KRA hinya wa ku integrate kana ukorwo irina ira tukiuga feasibility yoria wikaga na your payment platform. Koguo ga pay bill karia ndinako ai ko na pay bill we ko na till poshi ya biashara ndinako KRA ne gwetikirio ku question your income kuno mwaka ukorwo ku explain income yaku mbeca icio iroka niki ni kuga atiriri no mwaka haurie biashara makoma makimenya andu aria othe marekagira kiru gitagwo nil zero return ni guthira tondu ni kuga KRA kwendo o key your pin na your pin iri mobile phone ni yaku e question tondu rekira zero return ri na wina income yo ni yaku mako ni turona pay bill yaku ni turona lipa na M-Pesa yaku ni turona poshi la biashara hari associate na namba yaku na pin no urauga urashokia zero return. I think that is the most significant, especially kuri andu mahura biashara ati kahinda ni gakinyu akone kuhituka na most likely ne kuhituka ndirona kia kuhituka parliament tondu kaigi public participation equal for compliance na katiba tikuru kire hindu munene wakeri KRA ni raheo mahinya ati liria wina shira wa kuriha igoti ona riria uapirite ihetu mahinya ma ku freeze account yaku kana no tume agency note agency ni kuga no tume Safaricom through M-Pesa kana fegi kuria igaga mbeca emiuganirie mbeca icio freeze account yaku fegi kinyeria mugachira muiguane kiria ukuriha mau ni maundu maria andu matarareria hari tondu ndi na financial implication immediately. Wakeri andu aria macokagia zero return nira mari no mwaka ma comply na gucokagia 31st of December by 31st of December zero return ako ni wako ugicokia zero return koguo nirekera cost ya ugika mathabu maku by end of month by end of the year koguo ikogerera cost of doing business nayo ithuira tucokagia income returns mweri 30 wa June ila propose ati riu returns cia income tax kana kiria wonaga ire cokagia mweri 30 wa April ko ni racokia thutha na thiko na mieri iri oho ikiri kaundu kamwe irakiuga kegega ati aiko wina cira wa kuria magoti na KRA ni raheana ni uraheo amnesty urihe igoti ria uretio ikeheria penalties na ikeheria interest charged urihe by end of this year. Koguo mundu wothe wina thire atumirwo marona ni turingi urihe ucio uretio marauga uthi urihe utena penalties. Okay. And Malaysia last time I think they collect about 50 billion out of it. Ni okugite uhoro wa pay as you earn. Ni dari kana CS badi yakiuga mundu wothe uthukuma kuma 30,000 Kenya 50,000. Pay yake iguka 25% of the income. Finance Bureau ni silent on that. Dari uhoro ucio. Ito uhoro mukuo. No ega kiuga mundu ukiriha 30,000 up to below da ukiriha igoti. No ni igoti ria pay no mwaka akiriha NSSF, NHIF na akiriha Kenya Housing Levy. Uri ungi ni ati hari marihi mothe kinya ma M-Pesa ni ra propose gwikira VAT
all the transactions kinya wariha na kadi ona ĩrĩa ĩtagwo interbank charge ũrĩa ũthiaga na kadi ya Equity ĩkarĩha KCB kana ĩkarĩha ĩrĩa ĩngĩ. So that process rĩu nĩ ĩrarĩhio VAT. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, the transaction kana nĩ ĩgũthiĩ igũrũ, all those charges. Koguo biacara nĩ ikũgĩa na cost extra ĩrĩa ĩkũneo Mũkenya. Njĩtĩkĩria tu o hanini tondũ nĩ ndenda kũmenya ũhoro wa digital money. Angĩkorwo nĩ megũthiĩ nginya thĩinĩ wa integration of digital payments, gũgũthiĩ atĩa? Ti andũ megũcoka rĩu harĩa twarĩ ũhoro wa tũcenjanie mbeca? Ngwĩciria nĩguo gũgũthiĩ na kinya nĩ gũgĩcoka rungu rwa matreth tondũ nĩkuo twakĩigaga mbeca tene. Andũ no maremwo hingo ciothe kwagĩa na compliance issue. Most likely twata kuona a lot of transactions twĩkĩte cash, andũ makĩenda kweherera. Koguo that is very possible. Tondũ rĩrĩa gwatuĩka nĩ kũgĩa thogora mũnene nene, rĩrĩa warĩha na M-Pesa, rĩrĩa watũmĩra mũndũ mbeca, rĩrĩa warĩha na kadi, rĩrĩa warĩha kadi, kinya ĩrĩa twĩtaga financial deepening, that is kana financial inclusion, tondũ nĩ yarehetwo nĩ the digital payment platform, yahota kinya ona gwĩshilink. Then again, what does that do? Ĩgũkorwo ĩkĩ-affect economy itũ atĩa? Nĩ kuga sometimes twata kũona a lot of money transacurate. Tondũ nĩ makĩiga mbeca mũciĩ. Koguo we may stave off ĩrĩa tũgĩtaga velocity of money. Tũkore mbeca itirahorania ire within the system, the financial system, ire ciũĩkaine. Ũgakora andũ mambĩrĩria tũcĩra tũngĩ twa gũ-transact. Kinya hihi ũkore kinya andũ macokete harĩ barter trade. Akiuga ndĩna makonia matatũ ma mbembe na wĩna mbũri ĩmwe ndũkĩoe na ihĩoe mbũri. So I think maũndũ maingĩ tũgũkĩona nĩ ũndũ wa that. Hena proposal ya kuongerera excise duty ya thimo na kinya accessories by 25%. Nĩ kuga thimo iria ciatwĩkire nĩ wobici nĩ mabiacara ma andũ nĩ ikũgĩa goro. So that's nĩ ũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkĩhutia mwananchi wa kawaida. Hararĩ proposal nĩ ĩrarĩrĩrio ya gũkĩongerera rental income. Nĩ ndĩronire andũ arĩa me nyũmba cia gũkomborithia rĩu marĩhage kuma mararĩha 7.5% of the income declared kinya 10%. Na landlord ngwĩciria ndangĩgĩkua that mũrigo agũcokia anengere akombori. Most likely the rental cost nĩ gũthiĩ igũrũ, naguo mũtũrĩre ũrĩa tũkiuga the cost of living ĩgĩthiĩ igũrũ. Nĩ harĩ na proposal ya mitumba. Although ĩratuĩka ta yeheretio ningĩ CS treasury kauga nĩ ĩgũcokia kauga marauga kũrĩ na ĩrĩa twĩta pre-assumptive profit. Makauga atĩrĩrĩ, warehe mũtumba rĩ nĩ marĩcaja 5% of the custom value. Nĩ kuga mbere ya container ĩkiriĩtwo rĩ ũke wendie rĩ no mwaka ũrĩhe 5% of the custom value. Value iria ũhetwo nĩ custom. Koguo akoe na mũtumba wa milioni ĩmwe wambe ũrĩhe ngiri 50. How? That is the minimum that is the minimum profit you can make. 5% of the custom value. Nĩ rakĩarĩrĩrio CS ugĩte nĩ stakeholders maugĩte nĩ makwenda ĩkĩrwo na stakeholders makĩũria rĩkũ. Koguo harĩ na that issue. Harĩ kĩndũ nĩ ũndũ wa harĩ wathora nĩguo ũroka wa either tũgĩta the virtual assets. Andũ arĩa maragĩ trade na indo ta cryptocurrency. Ũgatuĩka andũ arĩa mara trade no nĩ marĩrĩhaga withholding tax na nĩ marĩcokagia returns of their virtual assets. Bitcoins, maũndũ macio mothe marĩa marĩ within the andũ aya forex, but arĩa mara trade the virtual assets, the cryptocurrency. Ti the physical hard forex. Mũndũ wothe with that space nĩ marĩcokagia kĩndũ gĩtagwo returns. Nĩ gũkiuga atĩrĩ no mwaka ũrĩa ĩkĩrĩha maybe 30% of your corporate tax.
maundu maria manene muno mari hari the finance bill 2026 na igua ndauga atiriri thirikari ni rauga ndirarihia magoti maria directly ma affect mundu on day 2. However, hari maundu macio ni rabanga kungania billion 120 billion. Koguo no yage gukorwo straight away Kenyans mati kuigua urito wa the proposal na uria jugire irageria gucenja the Finance Act 2023 it is in force. Koguo guti undu mucenjetie hari urihi wa magoti, andu no mararihio magoti na nitugaga to muhaka kugie na finance bill every mwaka. Ni tondu hau ni ndrona nao KEBS makiuria atiriri uhoro wa gukorwo mundu atuongerera magoti o mwaka wakora nginya investors riu marenda guthie Uganda na kundu ta Egypt. In fact gutukaga atiriri nigetha u create conducive environment ya investor guka co-invest bururi-ini ri, your taxation regime must be predictable. Muigithia akiuma Ruraya kana guku Kenya ni abatie gukorwo akimenya hari miaka 5 my taxation regime mani mu magoti maria ndiriha thirikari kana levies. However, bururi wa Kenya tutihota gukorwo tuli predictable hari magoti tondu macenjagia o mwaka especially through the finance bill. Nikiurigwa KEBS makiuga our uigithia witu environment ya uigithia bururi-ini wa Kenya ti njega tondu igoti ni cost imwe korwo iri nene muno. Imagine umenye housing levy urihaga na mukwandiki akariha. Koguo ungikorwo ukiri na staff establishment ya andu 1,000 ni kuga urarihira andu 1,000, so is an extra cost itarari budget-ini yaku. Koguo right to your profitability. Koguo ungigika ucokirore NHIF iraumire kuma magana maria andu magana meri na mana irathie to a percentage, meaning it is also eating to the profitability of institutions. Koguo ni turatuika uncompetitive hari uigithia bururi-ini wa Kenya. Nijue ni ngugwita oigwa mururi ucio ni Karol atwira tukunje mburi na rũa. Koguo hari kiugo tu kia mwico hari mutwiroreri tunyitanyitie michivi nduire jugite uguo no mwaka tu muchivi tunyitanyitie na mundu kai mukaria nako ahuthire wega tondu hatiri undu uronekania in the next 3-4 years that economy ya Kenya ni gucenjia. No maundu maingi muno macenjirie no kugira na disruption na ndironania tondu kinya gukirora kinya horo wa maguta. Ko ni tunyitie muchivi, we save what we have na mundu akioya ni amenye aroya rwake. Haya, sawa. Asante sana. Au no tugukinyiria ngatho nyingi muno ni gwitikira guka twara tunanire njungwa hwaini wo muthe no igwa ndagitari gacie auga ona riu no tukunyitanyitia mithiori murarie thayo rucine mugukira guthie na mbere na kunyitia mithiori yanyu na guthie na mbere na kuruta mahira manyu mungirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime mwagithio ni Karol. Your Fanikisha journey with Equity today. Kuringana na utaramu uria wikitwo ni ati hari andu 10 mundu umwe ena thina wa meciria.
na nĩ gũcoka gũgatuĩka atĩ harĩ andũ ana arĩa mathiaga thibitarĩ maybe kũrorwo nĩ ũndũ wa mĩrimũ yothe. Mũndũ ũmwe nĩ akoragwo na thĩna wa ũhoro ũyũ wa ũgima wa meciria. Hĩndĩ ĩrĩa njega ya gũthiĩ gwetha ũteithio wĩigĩrĩrĩkĩire ũhoro wa ũgima wa meciria nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekora ndarakoma ũrĩa rĩngĩ arakomaga. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinyaga maũndũ